haya Mwai wa airport ni akungambiria kae thaa ici niguo mena thina uria munene biu haya no na ndegere akoragwo hari ukiingira airport ya thimo fulani henda utanaingira haria mundu arihagirio ri henda ya urembo ki roundabout ni koragwo hau kumbire ri andu magiraga mwiri ri wa bambari kwi magirireirio hau na makinyete kindu 5:30 na mwiri woyagwo 9:30 erio yothe hatiri handu he cioro hatiri na nikio wakiri Dr. Idria nauga gukorwo na cioro cia highway cia highway na ingi ciekirwo ko uja rau matuire ndege yo kioro kai no magarie makiona handu ha guthi nyeki-ini moranagia atiriri umundi mtu ana bubu wapi aga point ndio ile cho amuna gani ile ndege mimi nimebubu first class guys in the management ya airport area rise wende mathi ko hata tondu othe na kuma hutini it was very bad very bad nu turagethie tukari tukutwikira ro kurathie moko ekete tugefuata nginya ru mathiko ma baba nyarake huruke uthiro tungiuga ngai amuhe uroko gitamia turakora ko kwene inegene muno haya ni managenire muno no iri maria njirwo ni excavator it was managenire muno kuringana culture yao mageirwo ni kwenja na moko umaroranagia atiriri seriously sisi unang'oa reli alafu mnachimba shimo na excavator bwana ini madharau bwana kinya managenire vyo kinya makebido guikoroka haria thi irima marigananie magitekerio tu marigananie na moko no marakienjaga na kiria na njirwo na macini riu ndu uracokirwo mama kia biu ri ni gutina rio there was no feasting ng'ombe ni cia tonire cia twaro nginya madume ciragire gwatwikire cigo ikamagwo na ti ng'ombe yo ni micumari ngai rathia miandike maritwa thina rio asa there was no feasting baba ni ugite gutikana rio na thiko 72 hours tunaona ru kwambia kurio ni commotion andu acio mari ya magatigira mucinduri kindu gutire irio yari yagwo ona ki haya riu acoka hurukio ri ona takinya kuhurukio ri riu ni tuikarite tukirorera proceedings he madam urokire ndare kanitha sorry ithu turakonaga proceedings he madam wa witagwo Ngaruthi na nyithanirie bururi fio aya araria wega muno na bisa cia kairage trade na kiaria na maradire bajaru ni maradire yaga muno kiria the whole process tondu he muthuri we yumiritie akiuga ate we ena hinya wa kuriukia baba haya he muthuri mukuru muno we yumiritie augite ni kuriukia baba ariukie ana andu angi mathite gabere riu andu marekaga makindiriaga in case agiuke eke miujiza no kadeho yaragia muno yana kuu kwao ri iraugirio agikorwo ndekumuriukia ndiko icio ugite na eke ndakanoneke ciaya ringi wanamfukuza huko komuriucio no wasiaya haya aramuhete thiko 3 amuriukie na ndegucoka wika ne gucoka mega kurubu kandu aria mathire tene nginya ithe haya riu ndiura gugithitwo ne gukiingatwo kuu riu na handu haria harati